ari wa mbere session ino ya rugurio o haha ni ndari wa mbere kuhojio koguo ni ndari mugenyi wanyu wa mbere wa kere ari Kabogo kura ni mwagire kuhengerenwa Kameme TV muhengerenwa na hawe na ya CBS ndio ya Kameme tuge ya CBS ri ya CBS ni ya 2017 koguo no ndi ikarete ni njikare ndu no Kameme Awards mugo kamuka heana kuringana aria mokite haha itaru na ndona gakuya ni mahani agicira akiaria wake unani twari horo wa thirikari no akire we mwena wa Mungetho karibu sana geithie mwiroreri na haria hothe akiruma na uno menya ndukire gicigo-ini kimwe kia ubunge wi bururi wothe wita mwaria wa thirikari kenyite githikai andu aitu wothe handu bururi wothe waruma kuma kuria Lamu ndonire muthoni wa marufu mukiina mwena maburi kuu ira ginya mwena urio ogwo kari matura nikwe gwita Ugarbatura andu aria makoragwo me kuria road ta mwanake wetagwo Kariuki akoragwo na taxi hau ogwo airport andu othe athe kundu guothe ginya kuria Western na guku gwo Githumo na Migori ndari na andu angi na ku kahinda karari ho bururi-ini thiangite kundu guothe githikai ginya kuria Marsabit ona Samburu githikai muno na ndimwire mwe karibu tugicire tondu mugine mutare thank you karibu tuguko tukirunga cigi mathomo ma na ihoto cia arutwo aria mari na mawathe no tutambite kuingirira ndeto iyo kuri ona placement ya grade 10 iria iragithie na mbere guku bururi-ini na muthenya wa ira gukinyiria muthenya wa ira out of arutwo milioni 1.1 ni 400,000 tu mekinyitie thiini wa thukuru cia senior secondary na thirikari igakiuga kiri na mubango wa kuongerera ihinda ria ciari gukorwo magitwara thukuru hihi woni waku ni uriku wigimainie na transition ino ni njega muno tondu ihinda ria mbere turakianjia kuona andu magithie grade 10 ni ungi-imagine mundu agikwira ati ndathie standard 10 kaundu kau ni kanjangaga muno na angi magithie standard 9 no ito tukira standard kwa ima standard guka class gucoka guka riu ni grade icio tene kindu kiria ngiakiguire kia grade ni ng'ombe wega ng'ombe no ni ya grade koguo ni wakiona riu maundu ni macenjetie na tumwana tugako na tuhi no tuiritu tuni acio mako nginya menya kindu kiretwo pathway sigana either to social arts na STEM na mako mekite wega muno ni ngwenda gucokeria ngatho cukuru wa Buruburu Girls ni national school ni patron wao ni marageririe wega muno na andu angi aingi we kundu na kundu koguo ti undu tungiuga ati ni undu andu matikaurite makihariria wega muno horo uyu tondu wakiona riu mena junior secondary na riu ngirora junior secondary tira twetaga upper primary ciana ni irathoma we mwana waku akinya grade 4 ri riu upper primary ndio ka ni wakiona ogwo akinya grade 4 na hindo ni kamundu kanini ogwo kena miaka kenda ogwo kana na 8 koguo ni transition njega na thirikari yakorwo ihariirie horo wa kiwa irathi horo wa mabuku na niturarihire publishers makiria bilioni 4 koguo ari othe matare maratwara ciana ciao merutanirie nigetha cithie tutikwenda gutwika ati ciana citu itindakorwo na ihinda ria gwika atia ria guthie guthoma tondu githomo nikio very important nigetha tukorwo tukinyita uhoro uyu wothe wetagwo CBET thiku ici wetagwo CBC gwiciria andu ni makwira mamenye gwetagwo CBET competence based education and training nigetha makorwo magiteithika na njira iyo na riu niki kiragicungiriria namba ino gukorwo itaingirite na gicunje kia namba nene itaingirite thukuru-ini cia senior secondary takuhe tuge ta 600,000 ni megukwa magithie nikio twaigo tukuongerera ihinda ta thirikari nigetha mwana wothe akorwo agikinyia macukuru tondu riri ti ati ni uhoro ati gutiri na methenya ti ati macukuru matire rindi ni aciari o matware ciana ciao aya ni miaka 6 kuma kurugurio kwa CBE yakiambiririe ta CBC riu kingirite CBET kuma mwaka 2019 hihi niki kiracungiriria makiri ma ciana iria iri na mawathe matiganite kwi mawathe ma kuigua kwaga kuigua kuona kuri aria mahuthagira wheelchair kuri mundu tai na guoko niki gicungiriirie ciana ici gukorwo igithutukanio mathukuru-ini wa mbere reke tuge ni tumikite progress nene muno uhoro wigie andu aria mena mawathe bururi uyu I can tell you from where I sit how netwekite very good progress
Riu ona ungiona tukoretwo twina gathina kau macukuru makwa matirenda kuyukia ciana iria ciena disability. No policy ya 2018 iria yaruguririo nĩ thirikari ihinda riu na ndakĩrĩ kuo ndĩ thĩinĩ wa Senate nĩ heanĩte category 11 cia ciana iria ciena mawathe ngũrani arĩa magĩrĩirwo makĩruta wĩra magĩthoma merutĩire na njĩra nene mũno my dear sister. Na magakorwo atĩ rĩu orĩ macukuru mangĩ matarĩ na ciana ta icio rĩ nĩ watho ugĩte na policy kaiga no makorwo makĩingĩria ciana icio macukuru-inĩ macio. Rĩu nĩ hakoretwo hena gathĩna tondũ marona ta matangĩhota ku adjust. Na nguhe example njega tarĩu Buruburu Girls nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩkuo nĩ tũradmitire kana ka mbere kena albinism getagwo Zawadi. Nĩwanyita rĩu nona rĩu cukuru ũcio gũgoka kũmenya kũiyũkia ciana ciothe ihana ta Zawadi rĩ nĩ hatĩkaga time na mawathe makoragwo me ngũrani. Wathe ũmwe rĩ no ũkorwo wĩ more easy to accommodate gũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩguo tondũ mũndũ ũgũgĩtwara rĩtori ũngĩkorwo no maka agĩteithio atindĩkwo na wheelchair. No mwana wothe ena right ya gũthiĩ cukuru. Tukaruta wĩra hamwe na Disability Council na Ministry of Education tondũ ndakuona ihinda iraihu mũno ngĩaria na Fred Haga nĩ ũrũgamĩrĩire Department ya Special Education Ministry-inĩ ũrĩa maraimire kũrĩa Lenana School thaa thita cia ũtukũ. Wona nĩgetha makorwo makiuga atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũkũhota gwĩka na ciana 10 iradmitwo. No hena imwe ciena rĩrĩ wathe ũkorwĩtwo wĩ very severe wakorwo riu ona angĩadmitwo cukuru ũcio ndegwĩka atĩa. No ngũria atĩrĩrĩ mheshimiwa ũkĩmũkĩaragia na Fred kuma Lenana nĩ turonire kamwana karĩa karambĩte kũhana ta kũingatwo nĩ ũndũ wa wathe na korwo ti public uproar korwo ti mũingĩ ũranũkire ũrandĩka nenda-inĩ rĩ hihi kamwana kau kangĩrathire na gathiĩ biũ na kariganĩre na kage maybe gũgĩthoma tondũ nĩ gakĩtĩtwo Lenana School ĩta cluster 1. Hihi who can be held accountable? Nĩ ma principal macio ma cukuru icio so nĩwona nĩ mũndũ ũcio ndaramenya atĩ ena ciana agĩrĩirwo kwake nĩ maradmitire ciana 10 kũu na reke ngwĩre change ti raithi ũguo nĩ maradmitire ciana 10 no hena imwe itanahota kũadmitĩka nĩ ũndũ wa severity ya wathe wao. To kuga atĩ rĩu nĩ twakũiga hau ũguo tuge atĩ we wĩna wathe ikara hau no ko ndũrathoma. Nĩ tũkwenda gũkorwo twĩna ũhoro ũyũ wa kũmodify macukuru tarĩu macio ma cluster 1 nĩ momeretwo national nĩgetha mwana aetwo kũu agakorwo nĩ egwota. Twĩna program thĩinĩ wa thirikari ya kũmodify macukuru 20 schools at that level nĩgetha magakorwo nĩ mekũiyũkia ciana iria ciena mawathe ngũrani. No ũngĩrora thĩinĩ wa policy ona ũhoro wa kĩ kana kĩ hena mikakati ikoretwo ĩkuo ya make sure atĩ ciana nĩ ireka atĩa nĩ irahota gũthoma wega. It takes time no nĩ tũra make that progress na ngagĩkenera nĩ ũndũ ũrĩa andũ marakiumire na maiga atĩ tigwĩtĩkĩra ũhoro ũyũ kaũndũ ndũngĩakonire gatene. Nĩwanyita tene ndũngĩronire ũndũ ta ũcio no rĩu awareness iria ikoretwo andũ arĩa mena mawathe rita rĩrĩ I can tell you without a doubt ona nĩ ndaikara ũguo nderora tene nĩ ũngĩaiguire maũra nĩ ũrakũga mũno no thikũ ici rĩ nĩ mũingĩ tondũ ũkoretwo na that awareness ona andũ arĩa mara participate tondũ tũngĩthiĩ mĩcemanio andũ arĩa mena mawathe they are new voices. Nĩwona hena andũ angĩ nginya aciari kaũndũ kau nĩ karangenia na njĩra nene mũno. Nĩ wauga kũrĩ ciana nini itanakorwo ikĩhota kuoywo kũu Lenana nĩ ũndũ wa mawathe matiganĩte kana severity ya wathe ũrĩa makĩrĩ naguo kũrĩa mararĩ to no marathomaga na ciana ici ingĩ rĩ nĩkĩ hena ũtiganu o makorwo makĩingĩra thukuru-inĩ ici. Tarĩu ũngĩthiĩ cukuru wa special school ta wa Joy Town rĩ nĩ ũgũkora rĩu already kũu nĩ maikoretwo na ihinda iraihu mũno rĩa ku adjust environment na makakorwo rĩu o merĩndĩ gũkorwo ciana ta icio nĩcio mareka atĩa maracugurĩkĩra. Aya angĩ nĩ ũgũkora ta rĩu ũgakora andũ mũciĩ upstairs matirĩ na lift matirĩ na ramp nĩwanyita arimũ nĩ matiũĩ ona how to handle nĩwanyita koguo nĩ ka process gũgakorwo keho ti atĩ nĩ karitũ ũguo mũno no ndũgĩtiga mwana agĩke tondũ no ũrenda akorwo agĩtwo atĩ nĩ etwo cukuru fulani ũguo ti kuga atĩrĩrĩ gũtingĩajustika aca kũndũ guothe twanakorwo na mbunge yo nyene nĩ gũcenjio gwacenjirio mũndũ nĩgetha mũndũ ũrĩa wĩna wathe taruta wa wheelchair akorwo nĩ araingĩra mbunge no mbere yo mbunge ĩgĩakwo rĩ hatiarĩ. President Kibaki agĩũka gũthurwo rĩ ona harĩa Harambee House rĩu ofici itũ rĩ
ona yacokire ku modify nigetha aingire uguo ko ndende kuga atiriri it is possible mwana wothe athomere kundu guothe to take those measures tunyitanire na Ministry of Education na the National Council for Persons with Disabilities na stakeholders ya gita KISE nona KISE Kenya Institute of Special Education nigetha andu acio makoma makero ekayo no na gukwa just andu aria mathomeire course ya special needs education right now ni aingi muno koguo tutigwe ati ni wagi wa warimu no ko modify environment na tugi atiriri hena cases ici cira kuria Lenana but kwena ciana nyingi no ithomeire cukuru ingi riu sikoretwo cikiyukia uhoro wa andu aria mena mawathe ciana ici na mawathe so I think for me that is very good progress tuthie gukahora tukiadjustaga na aim ni kumeka atiriri mwana no athomere cukuru o iria o yothe niku ati oko network studio ko ni teno ri it doesn't matter tino mwaka yaje modify ni ya modify ro tene igithondekwo kina kindu gitagwo universal design universal design ni kuga atiri ugithondeka kindu ri we uri atiriri mundu uria wena wathe ri eko huthira kindu giki atia utaku modify tondu handu hau haku modify ni wako hena challenge na tuzoke turirikane atiri to kuga ati ni mundu uria wena wathe uria turathi tukurite noguo mundu ajagia ndarona wega ndehota gutengera wega uguo koguo twakorwo tugithagathaga macukuru ma ona wewe mwarimu ni ukorwo na riria wako utekuhota guthii uturi urathi ya mbere ko ina accident no igiuke so tutikara uria ati horo wa disability inclusion tari andu ari turateithia ari acio nditaithu aca ona ithu turi o candidate ya horo riku uyu na njuge ati alimu ari othe marageria with very limited resources rimwe ukorwo ati ni mareka atia ni marateithia macukuru ma mako makia community andu mena mawathe tumpatie pongezi that is the way to go nigetha mwana wothe akaigua ati ni mwana ta andu ari angi niki tondu ona micire tuko twi nayo ri gutire mucie wa andu aria mena mawathe niguo ni mwana umwe kana eri thiini wa mucie itho twikaraga hamwe na niko turaiga atiriri mwana athome na ciana iria ingi tondu riria twakorwo twi special schools ni njega tauni ira special school thika school for the blind na kireithia muno tondu gukakina ciana ihana ta niko gutire na girungi kio na gatwika uria Ngai andeithĩtie na ndacokire Ngai ngatho ni undu woguo riria wakorwo wina mundu uhana yani wena wathe o kana ndahana ta andu aria angi ni mwakora mukimenyanaga atiriri inyuĩ inyuothe mwere andu mwanyita koguo stigma yogeka atia ikambe kehera no riria mwathi haria keheri-ini acio ni us versus them tariu ungithie cukuru wa Kambui ugukora riu ciana ni interact Kambui Girls High School na meguthie mathome cukuru wa PCA wa Kambui uguo ona andu makakorwo mena arata it's a very good environment ya ciana gukura ikimenyanaga na igakorwo riu society ni tondu acio nio makorwo me advocate twaikara nawe haha wona oko ndi na gathina ndi nako ni uguthie uga atiri na mwana ki uri ari muteithie na njira ino muthuri muteithie na njira iro riu ni twakorire ndi ngwicia ndi bana kendo gutire mundu renda kuga ni mukuru othe no Gen Z 2017 wajikaga interview ndana miaka igana ndana miaka 35 ndi kababa we ndi gwitikira mundu wakora kora gwitikira no mbe unjithemerwo marugamere nitona ona atongoria amwe magikangitie miaka marauga no mbe unjithi magetwo youth leader yes bururi wa Kenya nturona ugithi na mbere na gugitacukia makinya ma gugika campaign ya kuri aciari matige gukihithirira ciana ciao iria ikiri na mawathe na muno makiria turona undu uyu ta uyukitio matauni-ini no tuoka kuri uguo icagi-ini ni turona ciana ici ni irathutukanio na njira nene ni atia tungika nigetha ona ciana ici kaigua ni irakuruhanio maundu-ini matiganite hau nema uguo waiga tondu gwiciria andu icagi-ini bado matire makorwo na awareness iria yagiriire no nyita kataru okorwo wathie kundu andu mariona maundu maria makuga mwana ucio ti wa mbari citu gwithu guticiaragwo ciana ihana ta icio anga we niwe nyina wa mwana wari na mahitia wakora twana tuingi twina mawathe tukarerwo ni na guciara uruti kwenda kwa mwene ona ndungiuga ati guciara uru ni ati mwana wina wathe ni guciarwo uru nwajitaga tondu by the end of the day my dear sister hena uhoro ucio wa gutwika ati ciana nyingi ireragwo ni manyina mao ciana icio yes cireragwo ni manyina mao koguo ni kaundu gatari kega na njire athuri mundu wothe urathikiriria itikira mwana ucio ni mbegu yaku ni waku
na andå a itåra makorwo handå wa gå korwo makiuria ciuria ithuĩ twĩke ũguo we wĩna komenyo kanini kegiĩ disability thomithia mũndũ ũrĩa ũngĩ ahote gwĩka atĩa na andũ matige kũhitha ciana ciao tondũ wakĩmũhitha rĩ no ariumĩra hĩndĩ ĩmwe rĩu right now kwĩna environment ĩrĩa yagĩrĩire tondũ thirikari nĩ ĩkĩrĩte okorwo hena macukuru okorwo nĩ regular school inclusive nĩ njega okorwo nĩ special school cikĩrĩ kuo unaona okorwo nĩ special unit hakuhĩ primary ciothe nĩ makĩria special unit 3,000 kũndũ ũngĩanjia kuuga rĩtwa ũrĩa kwarĩ tene atĩ rĩu mwana waku na ũkaria ũhoro ũcio ũgagwĩkĩra hinya na mwĩkwa igire atĩrĩ kwaranĩria nĩ gwĩka atĩa nĩ gũteithania na ningĩ rĩrĩ ĩrĩ gũkaya ĩkaga atĩa nĩ nũme na kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kũrĩte tene nĩ wega wĩke atĩrĩrĩ we mwene uge harĩa ũngĩenda gũteithio no caria ũteithio ũcio no ũkorwo rĩmwe nĩ ũkũgiĩka hanini no eventually ndũngĩaga umĩra na ithuĩ thirikari twĩkuo tũgũteithie aria na cibũ wa gwaku hau thiĩ kwa kĩrĩa wabici ya education thiĩ kwa social worker ũrĩa wĩ hau nĩ ũkuona maũndũ marĩa megiĩ tondũ thirikari ĩna program nyingĩ mũno wa mbere nĩ tũheanaga school fees tũmĩtaga scholarship ciana igathomithio wa kerĩ nĩ maheagwo nginya ici ciĩtagwo assistive devices andũ nĩ makorwo makinya gũcarĩrio mawĩra ikundi igakorwo ikĩbandwo gũkorwo mũndũ ena wathe na nĩ arĩkĩtwo wĩra nĩ aheagwo tax exemption retirement twamĩongere nginya mĩaka 65 in fact watho ũcio nĩ ndagũtwarire mbunge hena maũndũ maingĩ mũno thirikari ĩthondekete ma gũteithia we wĩna wathe koguo rĩ wathe ti kwĩremwo na nĩ tũrona nginya andũ aingĩ mũno mena mawathe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũndũ akanjia biacara na agakorwo ri we mwene nĩ ararũgamĩrĩra na andũ ake koguo mwana ũcio waku rĩ to mũhaka atĩ akorwo nĩwe arategemeera forever no ũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩyo na angĩkorwo nĩ ũkũnindi cash transfer mbeca iria iheagwo mũico wa mweri ti nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩrio thĩinĩ wa program ĩrĩkũ program ĩyo koguo ũkona hena mĩeke mĩingĩ mũno ĩ thĩinĩ wa thirikari okorwo nĩ ũhoro wa wandĩkani wa mawĩra 5% thirikari yothe kĩandĩka andũ no mwaka gĩcunjĩ gĩa 5 harĩ 100 gĩtigĩrwo andũ arĩa meke mena mawathe okorwo nĩ cukuru hena ũhoro ũcio wa kuongerera mathaa 30% ya okorwo kĩgeranio kĩa mathaa merĩ rĩ ukaheo 30% extra nigetha wiki atia 30 minutes not 30 minutes 30% that is 30 minutes tene rĩu right now ni 30% from 30 minutes to 30% tondu 30 minutes nĩ ũrĩkũ itikĩigana mũndũ is 30% of the paper hour nigetha wakorwo wika atia ukirikia kwa maũndũ maya mothe rĩ mokĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo advocacy gutetera andũ arĩa mena mawathe over time ndũngiuga tita arĩa tene atĩ wahitha mwana waku nĩwe nake acha andũ arĩa maicaginĩ arĩa tũraiguithania haha tondũ nĩ andũ aingĩ mũno please he mwana waku kamweke onokorwo ndũĩ nĩ atĩ wagĩrĩirwo gwĩka ũria nĩgetha tũhote tũgĩteithania okorwo nĩ andũ arĩa me deaf rĩu nĩ na Kenya Sign Language yani lugha ĩmwe ya andũ othe arĩa mena tito ũrĩa we mwana kana mũreka atĩa mũraranĩria na athuri arĩa othe kana maithe marĩa mothe maiyũrĩkĩtie ciana mawathe please we want to send you congratulations tondu nĩ monania atĩrĩ mwana ũcio nĩ mwendete no karoma na hena athuri marutĩte wĩra mwega mũno ũguo acio maheo ngerenwa nene mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama na kuonia atĩ mwana ũcio no mwana ta andũ arĩa thengio twambe tũikĩrie oro hanini mwĩroreri ndũgathi kũraihu no tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno How?